Tariki 19 mweri wa kana mwaka uyu niguo aruti wira eri a kambuni ya Kenya Airways aria ni Lydia Orlando na murunawe wa bururi wa Congo Olivia Lufungula maikirio ngono na kuhingirwo ni mbiraro cia bururi wa Congo. Eri aya makuruhanagio na ihitia ria kwaga marua maria mabatarikanaga ma gukua murigo, indi kambuni ya Kenya Airways yaugaga ona matiakuire murigo ucio. Kuhingirwo kwa aruti wira aya gwacungiriirie kambuni ya Kenya Airways irugamie thabari ciothe cia ndege cia guthii bururi wa Congo ikenda aruti ao a wira marekererio, na oho family ya Lydia ni ikoretwo ikihoya thirikari iteithiririe niguo mwana wao arekererio. Thutha wa kuhingirwo kwa ihinda ria ciumia igiri, riu Lydia na murunawe ni marekereirio na kambuni ya Kenya Airways ikarekereria ndumiriri ya kuga wa gatatu kiumia giki ni igakorwo igicokereria thabari cia ndege iria irarugamitio cia bururi wa Congo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.